TV. Roreri amurata wa Ngai TV nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ marĩa magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophila Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mweri 3 mweri wena thimũ igakorwo kũhoera wĩra wa moko maitũ, na tũkambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũteithia. Karibuni sana. Direction ya gũka ukiuma na marũrũi no uke uigue itũra rĩa Njatha-inĩ, na hau bara nĩ hakoragwo nduthi, no ngĩmorĩrĩria kanitha wa Theophila Church harĩ orĩ nĩ megũkwĩrĩra. No ukiuma na itũra rĩa Kahawa West uke na bypass bado no ukũigĩrwo hau Njatha-inĩ barabara ya bypass, na mwĩ karibu sana. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ũmwĩra na maitarĩ na nganja ũndũ ũrĩa mũgĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
oigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi olĩ mwakĩmũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkwĩgĩamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
mũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneana bara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ,
no indikenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩ ndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengiũ, gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ, nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti,
Nindagutia muno muiguatha. Nindagutia muno Jesu kigongona kia ma. Nindakwambararia muno we utari hindi ucenjagia na we utari hindi ugarurukaga. We Ngai titheru, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ni wega ni tondu wa tha ciaku na ni wega ni tondu wa utugi waku na ni wega ni tondu wa hinya waku. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. We Ngai mahinda-ini mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane. Tumahituke kigeranio giaku Ngai. Ndukareke ngwe kigeranio tondu kigeranio ni gikugeranio. Na gigukorwo gigia kugeria andu aya atheru. Gigukorwo gigia kugeria andu aya uthurite. Angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa miri ino. Angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa finance. Angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa maundu matiganite ma micii yao. No ndathaithanirira ngoro cia athuri na atumia. Jehova kugwa kigerio ni kuhingiririo nja ya itura. Na riu Ngai ni toi ni kuri na wira murito urutikite thiini witu. Ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Mwathani. Ndukae kureka tugwe kigeranio ona kiriku. Hema-ini irabatarania andu mahitukite kigeranio. No twirite tutonye thiini wa hema. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndukareke athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aria mari kigongona gia Theophilus Church. Aria mari kigongona gia Theophilus TV. Jehova ndukareke hagio no mwoko gwa kigeranio. Ni tondu we witagwo Ngai. Ni ndanyiha muno ona ni ndukareke ngwe kigeranio. Ona ndungata yaku Reverend Rachel ndukareke ngwe kigeranio. Ona aria turutaga wira nao ndukareke magwe kigeranio. Ngai wakwa Mwathani wakwa mundu wothe wanatukundia tumai riria tunyotie. Mundu wothe wanaturia irua kahoera wira uyu na akauthaithanirira. Ndukareke andu aku magwe kigeranio. Ni thengiu ni tondu ndu ni unjaririe meciria-ini na ngoro-ini. No kamaria cioneki-ini ona iroto-ini. Ni wega ni kukinyaniria ngorwo ngiuthaithanirira. Ni thengiu Jesu kigongona kia ma. Ni thengiu we Murungu uri tha, we Murungu uri hinya. Ndakuhoya ndukareke andu moime ngari-ini iria mari thiini wayo. Wanjira ngari ni nyingi ikwarwo mitaranda na ni ikuhenereria andu aingi. Na kuri andu mekuma ngari iria ciao mathie ngari-ini cia geni. Na ati iguthie kumaitirira kianda-ini kundu ngurumo-ini. Na tondu we Ngai ndaguthaitha muriithi mwega. Ungijigua na ingitikirika maitho-ini ma kigongona giaku githeru. Witikire kirindi giki Mwathani kuria tumite nakio ni kuraihu. Na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria. Ni rugendo ruraihu muno muno. Ruria twihariirie guthie. Ndukareke hagio no mwoko gwa kigerio. Wanjira kuri na maroho maingi muno mehithite. Matari mareguria. Na tondu ni uguragia tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani. Tutigithukanie na maroho mothe mehithite. Roho wa waganu wihithite thiini wa miri-ini ino itu. Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha. Roho wa wara wihithite miri-ini ino itu. Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti na ni tuherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ndamanengera na moko-ini maku Ngai. We urithagia ngoro cia andu aku. Rithia ngoro ici citu. We urithagia miri ya andu aku Ngai. Mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku. Ngai we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. We Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia uthingu. Ni ndanyiha muno Mwathani. Ndaguthaitha Ngai muiguatho tuiguirire tha. Igwirira athuri aya tha na atumia aya maiguirire tha Mwathani. Igwirira anake aya tha na airitu aya Ngai. Ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku. We Ngai utacenjagia. Wanjira irima ni nyingi iria tukwambata. Mikuruko no twiharireirie guikuruka. No miambatire-ini ya kirima. Ngai wakwa Mwathani wakwa ati niho ingi megutenderuka magwe. Niho ingi mekuma wega-ini waku.
na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu ngari tiganite na mundu ni guthura arathura ngari ire arenda Ngai tondu wi Ngai tuiguirire tha ureke tuingire kigongona-ini giaku ureke tuingire utugine waku wajire ingi ni megukenio ni thahabu na fedha aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari no ajira ni ugemu wa muhuro wa riwa uri uthiraga no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke wewe Ngai mureithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa twaiga moko-ini maku ndahoya kuiguirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu mwathani ndukareke nyume nja ya kigongona kana thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini ndukareke tume wega-ini waku we mureithi mwega na wale othe matuoheirie o makano-ini maitu Jehova tuhotanire kuri thu cia wira waku tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024 no Jehova kigeranio kiria twi thiini wakio tumatuhituke ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai ndukareke ngwe wira-ini waku mwathani ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova ndukareke andu aya matenderuke magwe tondu kigeranio ni kigeranio ni kihaririku no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu igwirira mirino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini we utari hindi ucenjagia no kagaruruka ndahoya kuhithwo muno niwe mureithi mwega ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kiama ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikariire gite gio thingu na gio theru Ngai wakwa mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai ndi moko-ini maku mureithi mwega aya me moko-ini maku Jesu kigongona kiama waririe na arutwo aku ukimera ni wa matu arata nduri undu kumahithirira reke andu aya tutuike arata wira-ini waku mwathani gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo reke andu aya matuike arata mureithi mwega muimburirwo na mero maundu maria mari hitho-ini wa kuigua igue mwathani wa kunyita nyite Jehova wa gukararia tondu na kararia no aingi ona andu aria metuaga ni moi nyumba ino yo thamaki no aingi Jehova Ngai kigongona kiama utwarane hamwe na andu aku na ndukamatiganirie no aria megukararia makararie aria mekuma njira-ini ciaku Ngai nio ndanyitirira ngoro ciao tondu wendi witu ni maikare njira-ini ciaku no aria mekurutwo ni miago ya thi Jehova Ngai mahonokie no mathare aria mahaririirio marutwo ni itindo cia thi Jehova Ngai marute itindo-ini cia andu aria matetikitie ona atia wanjira mitego ni miingi na kigeranio ni kinene Ngai ni twihariirie gugutugiria na gugukenia muno ritwa riaku rirotugira Saitani aria haririirie kuhurunja matiehurunjika aria haririirie kwananga matikwanangika no ndaguthaitha ta mureithi na ta muthinjiri ureke tuhituke kigeranio giaku Ngai ureke tuhituke wira-ini waku mureithi mwega ureke tutwarane hamwe nawe ni tondu ni tukwendete Ngai ithuĩ tutikugwa kigeranio na kiriku tutikugwa kigeranio ona kiriku mwathani ni tukuhituka tondu ni ugututeithia ni tukuhituka ni tondu ni ugutuhotithia wanjira ihinda ni ikinywa andu maingire hema-ini matonye thiini gatagati no ni kuri na kigeranio mirango-ini ni kuri na kigeranio riingiriro-ini Jehova Ngai igua tha no tuhe uge no menyo no tuhe utauku waku utuhe utauku wa kiugo giaku Jehova tuhe umenyo wa kiugo giaku no turekere uhuthu witu turekere mawaganu maitu tuthambie no tutherie Ngai wa iguru ni tondu tutikinyaniretie ithimi no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we mureithi wi thamakaga thi no yothe no gathamaka matu-ini
ndeiga moko-inĩ maku, ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndeiga kanitha waku moko-inĩ maku, wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ, nĩ tondũ nĩũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ, necoke hingwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndahoya gũtongorio nĩwe, rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere, ndongoria rĩwe Ngai, ndeithia rĩwe Mwathani, thaitĩra rĩwe Ngai, tongoria athuri na atumia na anake na airĩtu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria rĩwe Ngai, mathaitĩre rĩwe Ngai, Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ wĩra waku nĩ mũtheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, njĩra ciaku nĩ theru, ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 62 mũhari nĩ wa 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aririe ũhoro ũyũ rĩmwe, ona nĩ kerĩ niĩ ndanaũigua, atĩ hinya no wa Ngai witũ. Na nĩkĩo ithuĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri, marĩa magakorwo marĩ mweri 3 mweri wena mwaka ũyũ wa 2026. Mahoya mau makambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire. Tugakorwo tũkĩrathimirwo wĩra wa moko maitũ, na kanitha witũ wĩ Marũrũi Komongo Jatha-inĩ, na inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akĩrathwo na mĩgwĩ, akĩũragwo na mahiga, momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma, watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ, momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua, agĩthecwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo natho, momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atana
atwikana akireko mutwe momirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Good evening to you. Wairimu wa Mũcai, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai gũkorwo atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhana atĩa Wairimu? Niĩ ndĩ mwega, iwe? Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩ na thayũ. No kũnjĩhitha ũnjĩhithĩte mũno. Asa nĩgũtiga kwĩhitha, namenya almost graduating rĩu nĩ maũndũ maku ndĩranjia gwĩbanga. Okay. Ngai aroke gũcũ na Ngai akũhe mahinda mega. Ndikwĩhitha mũno. Ngai agĩkũrathime na akũhe mahinda mega ma kũ-graduate. Thank you. Yes. Mwero ni waku. Thank you Wairimu. Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega aruti wĩra hamwe na Kristo, na mũrĩega atirĩrĩri bũrũri, inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai na mũkamũrwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo, na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twĩho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na nĩ tũingĩraga YouTube-inĩ ya Bishop witũ Bishop John Gĩthirĩ, nĩ tũkoragwo twĩ live kũu, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na tũtirĩgĩte gũkora na inyuĩ, no Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na akangitĩra na akamenyerera, na ngakorwo ngĩmenya nĩ ihinda hetwo nĩ Ngai rĩa kũmũtĩithia na kũmũgocithia. Mwĩ karibu sana arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, noyo Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ kũndũ gũtiganĩte, thĩ ng'ima yothe kũrĩa tũraiguĩka, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na tũkehokerwo nĩ Ngai, na Ngai witũ akonekana arĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire. Ngacokia ngatho mũno kũrĩ Wairimu wa Mũcai nĩ kũnyitĩrĩra mwana ndũkae kũhagũka, na Ngai aheaga mũndũ wĩra na erutanĩirie kũmũhe, na atuĩkĩte decided. Ngai akũhe wĩra na agũtue mũmemerekia ũmwe wa arĩa anene Wairimu, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wĩna kĩrathimo gĩakwa na gĩtirĩ ũhinga gĩakwa. Ũguo Ngai akũrathimĩre ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Mwĩ hamwe na arĩa mwĩ nao studio, Wanjirũ wa Wainaina na Ibrahim Musili, na arĩa othe me wĩra nja thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũnyitanĩire na inyuĩ wega rũgendo-inĩ rwa tũmwo,
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikoretwo ndĩkuo na ngwĩraga hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ abangaga wĩra, na nĩ tũinamagĩrĩra rĩmwe ũguo mĩguĩ ĩkahĩtũka, na Ngai nĩ agũtũmaga handũ ũthiĩ ũturie maru wĩtane. Na gwĩtana nĩ kwendaga mũndũ agakorwo agĩ-concentrate mũno. Aya nĩ andũ arĩa mangĩa matamenyaga rĩrĩa ndĩraingĩra studio, na nĩo mekũnjĩra nĩ ũndathimaga mũno. Ngona mũndũ ũrahũra thaa ici ũkamenya ti witũ tondũ ndakĩrĩ online. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire nawe wega thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa Tũmwo, na tũgakorwo tũtwaranĩte wega, na nĩ tũthomete ibuku rĩa Atũmwo 1 na tũkarĩkia. Nĩ tũrĩkĩtie ibuku rĩa Atũmwo 1 na nĩ tũkoretwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa reference mabuku matiganĩte. No nyenda ũnjĩre nĩ mabuku marĩkũ tũkoretwo tũkĩingĩra reference thĩinĩ wamo na rĩrĩa twarigĩrĩirie last rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe, tondũ nĩ wega kũhĩtũkaga kĩgeranio kĩa Ngai na nĩ wega gũkoragwo tũgĩtwarana hamwe, tondũ nĩ tũingĩrĩte reference ya mabuku maigana ũna na tũgagĩkorwo tũteithĩtio mũno nĩ Ngai na tũhotanĩirwo mũno nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwendaga twambĩrĩrie Atũmwo chapter 2 na twambĩrĩrie na mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa Tũmwo na tũigue maũndũ marĩa tũthomete rĩ, maũndũ marĩa tũingĩrĩte reference thĩinĩ wamo rĩ, marĩa ndamwĩrire tũkwamba gũthoma reference cigana ũna nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa chapter 2 na tũmenye nĩkĩ tũrenda thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Tũmwo. Na ngĩkwĩra he mabuku meho rĩrĩ rĩmwe mũthomagĩrwo igũrũ nĩgetha mũtigatunye ahunjia wĩra, na niĩ ndikũgitĩra wĩra ũyũ tondũ nĩ wa Ngai. Kĩrĩa ngwĩka nĩ ngũũruta, na kũrĩa nawe ũngiumĩrĩra umĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Ndinamenya mĩtambo ya Jambo Radio yarĩkĩka nĩkĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Welcome to Jambo Radio Network. Mũthikagĩrĩria Jambo Radio The Direct. conference is in presentation mode. Your line is muted. Mũkĩnjĩre wega. Bishop no ingĩre. Sawa. Good. Nĩthia ĩkarekia rĩmwe na ĩrekagia hena gĩtũmi o tũmenye nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Rekei tũhoe ariũ na ithe witũ na tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 2. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Ngai wĩ ũthambagia na ũgatheria wĩ Ngai. Ngai wĩ ũtuohagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ wĩ Ngai. Ti itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai tondũ wonene na ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha tu. Nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie muoyo wa gũtũũra na nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa we Ngai ũheanĩte, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũheanĩte, no ona wĩra ũrĩa ũheanĩte ũthũkagio nĩ mũndũ. We ndũthũkagia wĩra waku. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Nĩ ngũkwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo chapter 2 nĩ tũthomete chapter 1 na tũgakinya hau tũkinyĩtie.
no Ngai nĩ ũhotanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, na ũrekererie hinya waku wonekane mũno. Ũrekererie ũtũrania waku wonekane mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo chapter 2, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũrĩithi ũrĩ tha, tũiyũrĩrĩrie na wega waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Twĩ wĩra-inĩ waku Mwathani tũtongorie. Twĩ thĩinĩ wa Atũmwo chapter 2 tũtongorie. Twĩ harĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Welcome to Jambo Radio Network. Conference is Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ndiamenya nĩkĩ kĩratũmerengeke rĩu nĩ rĩa gatatũ. Ndiamenya kana nĩ gũtampwo nayo kana nĩ werehoria, no nĩ ngwenda andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, arĩa mathikagĩrĩria mĩtambo ya Jambo Radio direct hatarĩ YouTube, mũnjĩre kana nĩ mĩega nĩgetha hote gũgĩthiĩ na mbere. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ me nyũmba ĩmwe maiguithanĩtie. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, tondũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tũkorwo na wendo na tũkorwo na gĩkeno na tũtungatĩre Ngai. Tũiguithanĩrie kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ mũkũhũrwo na iboko mũinamĩrĩre Ngai iria athamaki marenda. Makanitha nĩ mekũhingwo mũinamĩrĩre Ngai iria athamaki marenda. Atungatĩri nĩ mekũnyitanĩra na athamaki na anene na andũ meigweta, nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhatĩrĩrio. No ngwĩraga ndũkoige cindwe, tondũ nĩ ũrathi ũrahinga. No nyende tũhande wendo gatagatĩ-inĩ gakwa nawe, tondũ twĩ nyũmba ĩmwe thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na nyũmba ĩno rĩ nĩ kũgĩa na watho, na nyũmba ĩtarĩ watho rĩ, ariũ na ithe witũ, ndona Margaret Gatua Ngai akũrathime. Nyũmba ĩtarĩ watho ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ ũgwati. Kanitha wa Ngai waheanĩirwo maathani o hĩndĩ ya Musa, na maathani macio no mo twĩkaga atĩ no mo tũrũmagĩrĩra, no yarengeka rĩngĩ. Na tũtigũtigithĩria YouTube, mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria YouTube, tũtigũtigithĩria. Welcome to Jambo Radio Network. Ngai witũ The nĩ conference Ngai, is in presentation na mode. Ngai Your witũ nĩ line is mwĩhokeku, muted. na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bishop Fornet,
Reke tuthiĩ tu na mbere tiga koma kaya reke karĩngĩ tũgũthiĩ na mbere na YouTube. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ na nĩ nyonete nĩ wega kũgĩa na watho, na watho witũ nĩ mũhũthũ tu, o gũtua matua mega na marũmu ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na ciana citũ itikũhoithio mĩhianano nĩ anene, nĩ atongoria, nĩ athamaki a thĩ, na tũtikũinamĩrĩra mũndũ. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũcio nĩ watho namba ĩmwe, atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Bwana asifiwe sana. Ndiyo ikana nĩ wanyita hau. Mĩhianano ndĩgũtwarana na Roho Mũtheru ũrĩa tũrorete kwamũkĩra. Itingĩtwarana. Itingĩtwarana. Na gĩthomo kĩrĩa tũrathoma nĩ kĩritũ, no nginya kĩrũo nakĩo nĩ mũndũ na Saitani. Tondũ Saitani arĩ kĩhũthĩra o mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndũkanakũme mũndũ ũrahũthĩka ũthamaki-inĩ wa nduma kĩa kũmwo nĩ mwene. Arutwo matierire Judas cindwe. Ũguo tũrathoma gĩthomo kĩ level igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai nĩ egũthiĩ tũhete ũũgĩ wa kiugo gĩake, na Ngai nĩ egũthiĩ tũhete ũmenyo na ũtaũku. Ũguo maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgũthoma thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, menya nĩ tũtuĩte matua na tũkagĩa na watho witũ wa atĩ tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ metĩkie thĩ tarĩ ya Saitani, thahabu tarĩ cia Saitani, na Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Saitani nĩ mũthĩni. Wĩona wĩ mũtongu gwĩ Saitani tondũ wĩna ikũmi rĩaku. Wĩna ikũmi rĩaku tondũ Saitani ndarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Uwe wĩ mũtongu kwĩ Ngai mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ngwenda tũtaũkwo na tũmenye na tũnyite. Na nĩ ngũrĩtie kĩũria, ndoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma, Bwana asifiwe sana, nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo na ũndũ ũngĩ ũreciria tiga ũtungata wa Ngai? Nĩ hinya ũrĩkũ ũngĩrona ta wĩ naguo? Nĩ ũtugi ũrĩkũ ũngĩrona ta wĩ naguo? Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ibuku rĩrĩkũ twathomete mũico, reference ya mũico rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ? Na ndionete kana Kenyambe ndore ndikae kũnegena, ndikahane mwarimũ mũnegeni andũ matirĩkĩtie homework. Ndarora mũrata wa Ngai nĩ ndona mũtirĩ kuo, na twĩkĩte mũrata wa Ngai mũno twĩkoragwo tũrĩ, na ndarora mwana wa John Gĩthiri nĩ ndona twĩ kuo. Reke ndore kana nĩ mũcoketie kĩũria kĩu, mũticoketie. Atũmwo 2:1 nĩho tũrĩ. Ngũrĩtie nĩ reference ĩrĩkũ ya mũico twathomete rĩrĩa twarĩ na inyuĩ last week.
na nijui wega ndikoretwo na inyuĩ thikũ icio igĩrĩ, Tuesday na ila rĩothe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, no gũtirĩ program ĩcenjetio, na mathaa mangĩcenjia nĩ ngwĩrwo nĩ Ibra no macenjirie hanini nĩgetha tũhote kũingĩria kĩrĩa kĩa program ciao cia kuma thaa ĩmwe. Nĩngwenda kũmenya kana nĩ ũraririkana twathomete ibuku rĩrĩkũ na twathomire ibuku rĩaũ, nĩgetha ndigakorwo ngĩkĩruta wĩra mũritũ mũno wa gũkorwo ndĩrathomithia andũ marariganĩrwo, no niĩ ndũngĩnogia gũkũririkania piũ. Nĩ twaririkanio nĩ Lucy Wanjirũ wa Njoroge, Philippians 3 bas, hau nĩho tũrĩ, nĩ ndona twĩ hamwe na 1 Corinthians. Yes, nĩ mona 1 Corinthians twathomire 12. Ngai amũrathime mũno, nĩ ndona tũtiũrĩirwo. Rĩu ngwendaga kũringana na reference ĩno ya Philippians, nĩ twarĩ tũmĩrĩkie, no tũtikwamba kũmĩcokera, nĩ tũgũcoka ho baadaye, tondũ he handũ tũgwĩtio ibuku rĩu rĩa Filipo nĩ kĩrĩa nĩ ibuku rĩrĩ rĩatũmwo, kana kawandĩka atĩa, kawandĩka na mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Jambo redio gwĩ kũndũ ĩrarengerwo, tũtũgekĩra mũkarenga rengai biũ ndamathia ici. Welcome to Jambo Radio Network. The conference is in presentation mode. Your line is muted. Gwenda twambe tũingĩre thitũmwo igĩrĩ, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians Afilipi nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ tũkũringĩrĩra gũkũ ũguo gatagatĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa tũmwo. Ũguo rĩ tũtikarĩthome maita merĩ, nĩ tũrĩthomaga rita rĩmwe, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, na haha rĩ nĩho ndĩrendaga tũingĩre tũrĩ ngoro ĩmwe, meciria mamwe na ngwatanĩro ĩmwe, na tũtue twĩ nyũmba ĩmwe, twĩtĩkanĩrie twĩ nyũmba ĩmwe ya kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ me nyũmba ĩmwe rĩ matikararanagia, nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno, tondũ twaingĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩmwe, kwa kwandĩkĩte na mahĩtia Sara, twaingĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩmwe nĩ tũgũkorwo twĩ ngwatanĩro na tũkorwo tũgĩkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa tũmwo igĩrĩ, na Ngai ũtũhe kũnyita, na Ngai ũtũhe ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. He ũgĩ wa ũtungata ũyũ, nĩ ũrarũo naguo na njĩra cia mĩthemba yothe, no niĩ gũtirĩ wĩra wakwa ũrarũo naguo, gũtirĩ wĩra wakwa ũrorotwo nĩ ndamathia, nĩ wĩra waku. Ũguo nĩwe ũkũmenya njĩra ĩrĩa ũkũgera, tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Ngai nĩ ahete mũgũnda wakwa kũrĩa ndĩrarĩma nĩ mboco handĩte, nĩ akũhete security, nĩ imenyereirwo wega. Ũguo niĩ wĩra wakwa nĩ mwega, na ta ũguo menyereire wĩra wakwa na wake nĩ amenyerere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩraigua gũkena mũno, na nĩ ngwetagĩrĩra comment cianyu tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, mũnjĩre kana nĩ mwetĩkĩra tũkorwo twĩ nyũmba ĩmwe nĩgetha tũiguanĩre. Bwana asifiwe sana, na tũtwarane, tondũ ndĩrenda tũkĩingĩra thĩinĩ wa tũmwo igĩrĩ tũkorwo twĩ ngwatanĩro. Na ngwĩre ũndũ, na ndirĩ ndaria ũndũ ũcio thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndirĩ ndawaria.
nirarengeka muno no nigugia na mucemanio na directors akiria nigetha tumenye thina niki. Welcome to Jambo Radio Network. Ngugia na mucemanio na The conference is in presentation mode. Your line is muted. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ndaria ũndũ ũcio ndĩrenda kwaria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Wĩra ũyũ kuma haha chapter 2 thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Mũndũ wĩna mbegũ yake nĩ ahande. Wateithio kũnyitĩra mĩtambo ya Jambo Radio ũnyitĩrĩre. Wateithio kũnyitĩra wĩra wa Ngai na njĩra o yothe ũnyitĩrĩre. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Atũmwo chapter 2, Act chapter 2. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩriragĩria thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩriragĩria thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Rĩa gatatũ, nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩriragĩria thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Bwana asifiwe sana. Haya, kĩũria kĩngĩ, nĩ wĩharĩirie gũkĩamũkĩra? Nĩ wĩharĩirie gũkĩamũkĩra kana aca? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, mũthenya wa Pentekothito wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa nyũmba ĩmwe. Acio othe magĩkorwo me handũ haha hamwe. Andũ me nyũmba ĩmwe me hamwe-rĩ, makĩhoya mũhoere o ũmwe-rĩ, makĩaria mwarĩrie o ũmwe-rĩ, Ngai witũ nĩ amaiguaga. Mũthenya wa Pentecost-rĩ, nĩkĩ gĩacokanĩrĩirie atũmwo handũ hamwe? Tathikĩrĩria ũigue. Ũririkane Jesũ arĩkia kwambwo wĩra nĩ waritũhire. Guoya nĩ waingĩhire. Na atũmwo amwe magĩciria gũcoka ngurumo-inĩ cia kĩanda gũtega thamaki, njũĩ-inĩ, angĩ maria-inĩ. No mũthenya ũyũ guo mwenyewe ũyũ wa Pentecost, inyuĩ nĩrekeke biũ, ndika nĩkĩrĩa kana nĩkĩ, rekeka biũ, o harĩa mũrĩigua nĩ mũrĩiguaga. Yarengeka ngacokia nĩgetha ũgakorwo arĩ ũndũ mwega wa kũririkania. Your line is muted. Mũthenya ũyũ wakinyire na njĩra ĩrĩkũ wa Pentecost? Tacokia meciria ũhoro-inĩ wa Last Supper. Nocokie meciria ũhoro-inĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Bathaka. Nocokie meciria na thutha kĩrĩko kĩrĩa Jesũ agĩire na atũmwo ake. Mũgate ũrĩa mabreakire the Last Supper. Ngũhũthĩra kiugo gĩkĩ na ngwĩre hau nĩ niĩ, tondũ ndithomete ũndũ wa mũthemba ta ũcio, na ndiũĩ kana wĩho kana ndũrĩho, tondũ ndigithomete kĩrĩkanĩro gĩothe, no ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Last Supper, Jesũ abreakire the bread, akĩnengera arutwo ake akĩmera, kei mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Akĩamũra gĩkombe agĩgĩtheria, akĩmera, kei gĩkĩ mũnyuanĩre, nĩ thakame yakwa.
iria gũitĩka mũtharaba-inĩ. Igongona rĩu their last supper, igongona rĩu rĩa last supper, ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ nyonaga nĩrĩo atũmwo maririkanire makĩrwo makiuga nĩ twagĩrĩirwo gũtũngana Jerusalemu nyũmba igũrũ, nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ gũtũngana gĩikaro kĩrĩa twabreakĩire the bread, twatwerirwo twĩkage ũũ nĩgetha tũririkanage Mwathani, tũthiĩ tũgĩe na fellowship. Ngona na ngeciria harĩa maririkanĩire ũndũ ũyũ nĩho thikũ 40 ciakinyagĩra, makĩhĩtũka kĩgeranio gĩa thikũ 40 na magĩthiĩ magĩtũngana, no Roho Mũtheru wa Ngai akĩmakora. Roho Mũtheru wa Ngai akĩmaikorokera o gĩikaro-inĩ kĩrĩa marĩrĩire last supper. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. O gĩikaro-inĩ kĩu Welcome to Jambo Radio Network. mabreakĩire the bread. The conference is in presentation mode. Your line is muted. Tamenya mũthenya ũyũ wa Pentecostal yothe wakinya makorirwo me hamwe. Ndĩrenda ngũrie kĩũria kĩhũthũ, andũ aya me nyũmba ĩmwe kana matirĩ nyũmba ĩmwe? Andũ aya me ngwatanĩro-inĩ ĩmwe kana matirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe? Ũguo rĩ, ũtungata wa Roho Mũtheru nĩ ũrenda ngwatanĩro, nĩ ũrenda andũ meka rĩko, na nĩ ũrenda andũ me hamwe. Ũnyite maũndũ macio matatũ. Ũtungata wa Roho Mũtheru nĩ ũrenda andũ me nyũmba ĩmwe, nĩ ũrenda andũ me hamwe, nĩ ũrenda andũ me ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Na atĩ ũngĩ ũguo ndoiga. Tarekei tũthiĩ kahora. Atĩ na mũthenya wa Pentekosto wakinya rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Ithuĩ tũngĩkorwo twĩ handũ hamwe, tũkoragwo twĩ handũ hamwe nĩ ũndũ kĩ? Tarĩu andũ arĩa me handũ hamwe magĩthoga wĩra wa Ngai rĩ, me hamwe nĩ ũndũ wa gũthũkia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe nĩ ũndũ wa gũthoga wĩra wa Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mararĩa na maranyua na makona irio ta iramagĩrĩra, makona maĩ macio ta maramagĩrĩra, kahũa kau ta karamagĩrĩra, magĩthũkia na magĩthoga wĩra wa Ngai. No ihinda inini mbegũ ĩyo ya gũthũkia na kũnoha wĩra ũrĩa Mwathani ambĩrĩirie, ihinda rĩayo nĩ rĩgũkinya ũgethe. Nĩ ihinda inini. Nĩ kũrĩ andũ maikarĩte hamwe magĩthugunda ũrĩa megũtunyana mĩgũnda na mathiĩ nayo, magĩthugunda ũrĩa megũtunyana atumia, magĩthugunda ũrĩa megũtunyana ngari na indo iria ingĩ. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩteithia Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩgocithia Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me hamwe nĩ ũndũ wa kũnyarara kĩndũ fulani kana mũndũ fulani, nĩ ũndũ ũyũ ũracirĩrwo ũru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũyũ ũracirĩrwo ũru.
nĩ kũrĩ andũ me hamwe. Welcome to Jambo Radio Network. The conference is Nĩ in tondũ wa kũũraga andũ arĩa presentation angĩ. mode. Your line is muted. Bwana asifiwe sana. No aya magĩkorwo me handũ hamwe tondũ mũthenya wa Pentecost nĩ wakinyire, nigetha mahumbwo roho mũtheru wa Ngai kana maheo roho mũtheru wa Ngai, mahote kumagara nja ya itũũra kũhunjia. Na tareke ngwĩre ũndũ, andũ matiendaga andũ me ngwatanĩro. Ngwatanĩro ĩno yatũmire andũ mĩhĩrĩga mĩingĩ nĩ tũkũmathoma, tũthome Aparithi na Media na Airamiti na Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pamfulia, Misiri na ndwere ciothe cia Rubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene, na ageni moimĩte Roma. Bwana asifiwe sana. Arĩa Ayahudi na arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Ugai amen. Ona Akirete na Arabu othe arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Othe nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno magĩũkĩrĩra roho mũtheru wa Ngai na magĩũkĩrĩra atũmwo a Mwathani. Ndamba kũrũgani nĩgetha ũnyite. Ũguo ngwatanĩro nĩ yũkagĩrĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩno nĩ mĩhĩrĩga, nĩ matũũra, nĩ mabũrũri magĩũkĩrĩra mũthenya ũyũ, na nĩ andũ aingĩ mũno. Aparithi, Amedi, Airamiti, arĩa matũra kũrĩa Mesopotamia, kũrĩa kwarĩ ndũrũme thaka mũno cia kũruta magongona. Mesopotamia kwarĩ ndũrũme thaka mũno, na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia, Pamfulia, Misiri guothe na ndwere cia Rubia iria ciarĩ gũkuhĩ na Kurene. Na Kurene rĩ, ũririkane andũ akuo marĩ andũ acerere. Ũririkane mũndũ wetagwo Simeoni Mũkurene warĩ mũcerere, no akinyire mĩnoga-inĩ ya Mwathani at the right time. Andũ a Kurene ona macererwo nĩ mathĩkĩire Mwathani, nĩ manyitĩrĩire mũtharaba. Na ageni moimĩte Roma na arĩa Ayahudi na arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Tondũ Gĩkũyũ gitũ kĩgarũraga gĩathiĩ Amerika gĩkenda gũtuĩka thũngũ. Gĩkũyũ kĩgarũraga kũndũ guothe. Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrathime. Ngai arathime Mũgĩkũyũ na nĩ thengiũ nĩ gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ athiĩ ikamba no aciarwo na mbũri atuĩke Mũikamba, as long as handũ mũgũnda ũkuoneka. Mũgĩkũyũ athiĩ Naroko egũgũrwo na mbũri atuĩke Mũmathai, netwo Ole Matope Gĩthiri, Ole Leneia, tondũ ndagũrwo na mbũri. Bwana asifiwe sana. Etwo Ole John, ngũrĩtwo na mbũri kũu, ndigarũrĩte ngatuĩka Mũmathai. Bwana asifiwe sana. Okorwo no iruma Mũsai etwo Ole Mũsai, Ole Mũsai ndikĩo irĩtu magĩtagwo atĩa. Ogo nĩ tarĩu Wanjirũ wa Wainaina etwo Ole Wanjirũ. Ogo nĩ Ibrahim etwo Ole Musili. Iyo ni Ole Musili. Sawa? Nĩ arĩa magũrĩtwo na mbũri makagarũrwo magatuĩka Maathai. Gĩkũyũ nĩ kĩhĩkagĩra. Ti hĩndĩ kwarutia ũhoro ũcio, na ti hĩndĩ kwarutia maũndũ macio mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkĩnyitanĩra na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngwatanĩro yatũmwo yatũmire matũũra maya mothe na mabũrũri maya mothe mokĩrĩre andũ a Ngai gũkorwo me kĩndũ kĩmwe, andũ me nyũmba ĩmwe, no me nyũmba ĩmwe me thĩinĩ wa Roho Mũtheru.
na nginya nĩ matukanĩte na andũ matarĩ a kũu original, andũ megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kwarĩ nginya na andũ a mũciarithanio, ugakoraga nĩ kũrĩ na intermarriages. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrenda wambe wone ngwatanĩro, tamba weherie mũthenya ũyũ wa Pentecostal, wambe weherie maũndũ maingĩ, wambe wone ngwatanĩro ĩno rĩ nĩ yokĩrĩrwo na nĩwe kuorotwo. Welcome to Jambo Radio Network. Na ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Atomo 2:9. Your line is muted. Tũgĩcoke harĩ raini ya kerĩ na ya mbere, atĩ na mũthenya wa mbere ũgũthito wa kinya rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Na andũ me handũ hamwe macokanĩrĩire, ndakwĩra nĩ nyonaga ta macokanĩrĩirio nĩ mũgate ũrĩa mũrũ wa Ngai ambũrĩkire ihinda rĩa kinya. No nyita ihinda rĩa kinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ihinda rĩa kinya, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya, mũgate ũkĩbrĩkwo, na ihinda rĩa kinya rĩa gũthiĩ Mwathani agĩthiĩ, ihinda rĩa kinya rĩatũmwo gũtigwo magĩtigwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ arĩ tha. Hallelujah. Ngwatanĩro, andũ me hamwe, ũrũmwe. Tũngĩnyitana ariũ na arĩ ithe witũ, tũgĩe ngwatanĩro, tuge ithuĩ twĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoithia andũ a Ngai mĩhianano. Ngwatanĩro ĩyo nĩ ingagĩrĩrwo, narĩo igũrũ rĩkoima matua macio thutha. Na rĩoima matua macio thutha, mbara ĩyo ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ngwatanĩro yambire gũkĩrĩrwo, nĩ ngwatanĩro yambire gũkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrũmwe wambire gũkĩrĩrwo, na ũrũmwe nĩ ũkagĩrĩrwo na njĩra nyingĩ mũno, ona thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ. Mũngĩkorwo mwĩ ngwatanĩro njega, nĩ ũkoraga nĩ mwokĩrĩrwo. Mũngĩkorwo mũnyitanĩire, brothers, sisters, ciana cianyu, nĩ mũkagĩrĩrwo, tondũ Saitani ndendaga ngwatanĩro. Saitani ndendaga ngwatanĩro. Ngai witũ nĩ wa ngwatanĩro theru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Icio nĩ ngwatanĩro.
na matũragia ngwatanĩro ya wendo. Matũragia ngwatanĩro ya ũrũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ me handũ hamwe he ngwatanĩro, hinya wa Ngai na presence ya Ngai nĩyonekaga. Na nĩkĩo na maandĩko moigaga handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ magakorwo magomanĩte nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩakwa, ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua. Ũrĩa makahoya nĩ ngamathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ ĩngĩkorwo ya atũmwo ya Mwathani na andũ arĩa atheru a Ngai, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene magekĩka. Mahoya ma ngwatanĩro, andũ matetukanĩtie, andũ mateyohanĩtie na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, ũrĩa mahoya Ngai nĩamaiguaga. Ũrĩa metĩkia Ngai, Ngai nĩamathikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na ciria nĩtũranyitanĩra. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ. Na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ, ta rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Haha hena gĩcunjĩ gĩkwenda kĩgĩe na gĩtarĩrio. Atĩ mũgambo ũyũ umĩte kũ? Na mũgambo ũyũ umĩte igũrũ rĩ, waiguirwo nũ naũ? Taririkana mũgambo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩbatithio nĩ Johana. Warekire andũ othe maigue nĩgetha mataũkwo. Mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei, mwathĩkagĩrei. Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei, mwathĩkagĩrei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naguo mũgambo ũyũ woka umĩte igũrũ nĩ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Rũhuho rũnene nĩ mũgendere wa Ngai. Kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩtiarĩ gĩa kũnina, kĩarĩ gĩa gũcokanĩrĩria. Ũguo Ngai egocithagia ũndũ-inĩ o wothe. Kĩhuhũkanio kĩnene, rũhuho rũnene rũkĩiyũra nyũmba yothe. Bwana asifiwe sana. Na rwaiyũra nyũmba yothe, ĩgĩkorwo nĩ ĩrĩa atũmwo maikarĩte thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ, tondũ ndĩrenda gũthoma ya gatatũ na ya kana ndĩkĩrie hau. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria.
ketukinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ati ta uria roho amahotithirie kwaria. Na othe makĩiyũrwo nĩ roho mũtheru magĩitĩka gũthio mathio mingi o ta uria roho amahotithirie kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithie mũno na Ngai atũhithe mũno, tondũ ũrĩa roho akũhotithia kwaria waria ũkoragwo arĩ mbara. Ngai arotũhitha. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe tũthome kiugo gĩaku. Nĩ twathoma Mwathani na nĩ twaigua na nĩ twanyita. Tũmenyerere maũndũ-inĩ mothe Ngai. Tũhotithie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũrũĩrĩre. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na we nĩwe ngwambararia. Njiguĩrĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Igũrĩra athuri aya na atumia tha na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ayehia. To tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere, no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twaigua mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai tũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, ndahoera mawĩra ma andũ aku, arĩa othe me biacara-inĩ na arĩa me mawĩra-inĩ. Na ndahoya nĩ tondũ wa wĩra wa moko ma andũ aku. Marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere. Na ciothe nĩ ciaku na hinya nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ twagĩa na ithaa rĩega rĩa gũthathaiya Ngai, rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai, na twakinyia hau atũmwo 2. Tutikuga nĩ tumĩte hau chapter 1 verse 1 nginya verse 3. Nĩ ũrĩa roho mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Ngai witũ amũrathime. Haha rĩndĩ-inĩ jambo nĩ rengekire o rĩngĩ na ndĩratũmakia ithuĩ tũkũhunjia biũ. Ona mĩtambo ĩno ĩtanoka no twahunjagia twĩkĩte kana ũguo atĩ nĩ gĩkero. Mũrĩega na twahunjagia ũguo. Ta nĩ hunjĩtio ũguo mũno nginya macaka-inĩ nginya mathiko-inĩ. Tũigaga ũguo karĩ kĩrĩa tũrahuha. He kĩũmbe kĩho twahuhaga ũguo. Rĩu tũigaga mũrĩega na andũ makaigua kiugo kĩa Ngai. Ũguo mũtikamakio nĩ mĩtambo ĩno, no tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Jehova Ngai aromũririkana na Ngai aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩgĩa na ihinda rĩega. Saturday nĩ njũgĩgatithia kĩamũro kĩa Pastor Kariuki kũrĩa itũra rĩa Morem mwena wa Dandora, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũteithia. Nĩ tũgakorwo twĩ live thĩinĩ wa channel-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. O kũu tu nokuo tũgakorwo tũrĩ live, na njũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Bye bye. God bless you.